Macakaya makĩambia rĩ, nĩ kwarĩ na thogothogo mũciĩ. Mara mũgũnda baba ndegũthikwo kũu tondũ nĩagũrĩte mũgũnda no ndagũrĩte na gĩbandĩ gĩake tondũ agũrĩte mũnini. Gwakinyire handũ akĩrwo rĩu ye harĩa akinyĩte rĩ, ona ndangĩthondekeka ũguo, rĩu no nginya ambe ekĩrĩrwo baibũ athugumage nayo akĩgeria gũthondekwo tondũ aumĩrĩte njĩra cia ũciari. Rĩu cũcũ witũ nĩaigaga ndegũthikwo kũu tondũ mũgũnda ũcio rĩu nĩ wake tondũ ũrathoma rĩtwa rĩake. O rĩu arenda kũmũtunya. Ĩĩ rĩu arenda gũtũtunya. Rĩu maikaraga na mũhĩndĩ ũcio rĩ, mũhĩndĩ ũcio nĩaigire nĩekũmũrĩha mirioni 2. Okay. Na akĩmũrĩha ndĩ mũritũ wa kana gakwa kairĩtu. Ndĩrahũra mũhĩndĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri waku ndiramũneire mbia iria kwamba kũrĩa ambe ahorere nginya aigue wega biũ. Ngĩmwĩra niĩ ndanjĩrĩte gũkũ nginya nĩtũrararĩra. Na rĩu hĩndĩ ĩno yothe waregete gũthiĩ kwĩ mamu wanyu nĩkĩ ũkaamua gũikara kũu? Mami anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ndigathiĩ kũu, tũkĩrĩhwo mirioni icio 2 rĩ, ndiamwĩrire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana waku rĩ, nĩahurũkĩte. Mwana waku? Ĩĩ. Kai. Ngĩmũria mami, mwana ahurũkĩte, ararĩ mũrwaru na ndũnjĩre. Na njĩra mwena wa baba wanyu gũtirĩ mũndũ mwaragia nake. Mwana wa baba witũ nĩmatũtiganĩirie makiuga matitũĩ. Rĩu mũgũnda ũcio nĩmwatunyirwo biũ? Rĩu mũgũnda ũcio nĩtwatunyirwo biũ. Nĩndakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ o kũrĩa guothe ũrĩ, andũ arĩa mwĩ Kenya na arĩa mwĩ diaspora, karibuni sana. Na nĩ njugaga nĩ ndĩmwendete mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Mũni wiĩ rathi hanini tu nĩ ũndũ wa ũguo ndĩraria nĩ kahoma ndĩ nako, no nĩ njũĩ nĩ ngũhona na nĩ gagũthira. So karibuni sana, we ũta subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ subscribe mũrata wakwa, nĩ ngwĩhoyaga ngakwĩra ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩ nĩ support nayo, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndona nĩ mũra subscribe, rĩrĩa nĩ mũra comment, nĩ mũra share nginya video ici, nĩ njiguaga ngenete mũno. Itanathiĩ mũno nĩ ngũkũririkania atĩ ndĩna kambuni ngoretwo ndĩ nayo, kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Nĩ ngoretwo ngĩkwenderia broti kuma kambuni-inĩ ĩno. Yes, nĩ ngwendeirie broti, nĩ ngwendeirie broti Malindi, nĩ ngwendeirie broti Matuu, Baraka Gardens, kũndũ kũu guothe tũgathiĩ Malindi mũgatuona, nĩ ngwendeirie broti Makutano. Na ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna offer, offer moto moto. Na mũthenya wa ira nĩ ndĩratangathĩte offer ĩno na ndĩrona response njega mũno mũno mũno. Na ngwĩre atĩ mũrata wakwa angĩkorwo ũreciria atĩ broti ici ngũka haha ndĩcitangathe mĩeri 2 kana mweri kana kĩ, rĩu ũkĩra tondũ wĩ toro. Broti icio, broti ici nĩ offer ndĩrakũhe. I'm giving you the best offer. Offer ĩrĩa ndĩrakũhe ndũkamĩona kũndũ kũngĩ, tondũ icio ũtemeirwo umekatiwa gũtinangĩrio ũguo iria tugaga ni za kukata bei ya kukata na shoka. Broti ici rĩ, mũgũnda ũyũ wĩ haha Masinga. Masinga is just few minutes from Matuu, na Masinga nĩ sub county ya Machakos. Ũguo gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, motungata mothe ma thirikari. Mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ ni just few minutes from Masinga town. Mũgũnda ũyũ rĩ, ũthiũrũrũkĩirio nĩ barabara, ũthiũrũrũkĩirio nĩ ma neighbors, kũndũ kũu nĩ gwakĩtwo, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, andũ nĩ mararĩma, andũ nĩ mareka maũndũ mothe marĩa mangĩbatarania hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũgũra mũgũnda. Kũrĩa kwĩna andũ, ndũrathiĩ kũgũra atĩ wĩrwo atĩ speculation anga mũgũnda ũcio reke wĩikare hau anga gũgeka atĩ, hapana, thiĩ ũgũre mũgũnda ũrĩa na wake. Na nĩ mũgũnda mwega mũno mũno. Tĩri wa kũrĩa ngwĩraga nĩ mwega mũno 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 mũno. Mũgũnda ũyũ rĩ, ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 99. Can you imagine? 199 Kenya shillings. Ngiri igana rĩa 99, broti ya 50 by 100 hamwe na title. Hau hatirĩ mbeca ingĩ ũrongerera. Ndũkwĩra tuongerere ĩhĩ, nĩ ũkuongerera ngiri 50 cia title, nĩ ũkuongerera, hapana, 199 including title. Na wenda gũthiĩ site ndũkũrĩha ona ciringi. Hau we wathiĩ site ũgũthiĩ wone broti no ũrĩhe. Mũgũnda ũyũ ũngĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment no ũrĩhe. Wĩigĩrĩre ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri 4. Installment plan ngũhe mĩeri 4. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ona hau ha installment 250 nĩ hamwe na tai na title. Mũrata wakwa wĩhĩke, wĩhĩke broti citanathira. Ndirĩ na broti nyingĩ tondũ ndĩrarora map ũguo ngona ti nyingĩ ona hanini, iria itigarĩte nĩ nini. Hũra namba ĩno ya thimũ ũngĩkĩenda kũmenya ũhoro makĩria, 0726 888882. Ngũcokerere 0726 888882, kana no ũhũre 0743 422222. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0743 422222. Kambuni ĩno ya Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ maheanaga taitũ ciao, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mũno mahetwo taitũ nĩ kambuni ya Golden Dreams, marutaga wĩira ona mangĩ comment haha na mauge. Na nĩ njiguaga director akiuga atĩrĩrĩ, what ĩugaga atĩa, nĩkĩ twĩ nakĩo gĩaku we? Hatirĩ kĩndũ, tondũ actually rĩu we no ũkore atĩ we nĩwe wĩna thirĩ wao ũtarĩkĩtie kũrĩha, no taitũ ciao nĩ maderivaga, ona nĩ makwĩraga title deed is our DNA. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna ũkĩinvest na kambuni ya Golden Dream. Wobici nĩ haha, haha Ruiru building twĩtaga BD House. Ũngĩthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wobici ya Golden Dream kũu. Mwĩ karibu sana sana, na nĩ njũĩ nĩ mũkuona mbica icio ciothe muone mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana. Asanteni sana, karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ e harĩa arĩ, na ndĩna mũirĩtu kana she's a mother, tondũ nĩ ũrona ena kana wanjerera. Nĩ ngwenda tũigue rũgano rwake, ũguo wĩikare o hau, na nĩ njũĩ kũgerera rũgano rũrũ rwake nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ na nĩ akuona ũteithio ũrĩa arenda. Mwĩ karibu sana, na nĩ ngĩendaga kuga atĩ maũndũ marĩa maragio gũkũ kana ona maũndũ marĩa mũgeni ũyũ wakwa kwaria, ũcio ti mũrũgamo wakwa niĩ Simon, na ti mũrũgamo wa mĩtambo ĩno yakwa, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. Ũguo mwĩ karibu sana, nĩ ngwenda tũgeithie tũmenye marĩtwa make, na kuma hau tũthiĩ na mbere na madam, karibu sana. Asante. Nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno ũgeithie eroreri. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Pauline Wangari Gathoni. Ndaciarirwo nĩ aciari akwa erĩ, Mary Gathoni na John wa Kaba. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atano. Ũciarĩirwo no kũ? Ndĩ mwana wa kerĩ. Njiarĩirwo handũ hetagwo Gakoe Gatũndũ North. Rĩu niĩ ndathomire kuma natharĩ nginya standard 8. Rĩu ndakinya 8 rĩ, mami akĩnjĩra nyambe ndige nĩ ũndũ wa aya me thutha. Nĩguo Tondũ nĩwe mahote- mũkũrũ? Aca, nĩ niĩ wa kerĩ. Sister yakwa athomithagio nĩ cũcũ, rĩu koguo ye rĩu ye ndarĩ side ya mami. Rĩu niĩ ngĩkinya standard 8, ngĩtigĩra hau nĩ ũndũ wa arĩa marĩ thutha wakwa nĩguo mathome. Wathomire atĩa rĩu kuma hau nginya 8 kwahanaga atĩa? Kwarĩ na mathĩna tondũ ndathiaga ngatuma cani, ngerĩhĩra thukuru. Rĩu niĩ nĩ ndamire gũthiĩ barũa ndĩ mũnini nĩguo rĩu hote gũthoma. Rĩu mami akĩnjĩra tondũ we nĩũĩ gũtuma cani rĩ, tigĩra hau ĩ, tondũ tũthomithia aya rĩ, ũngĩkenda gũcoka nĩ ũgacoka, twamba twarĩkani na aya. Na ngĩona nĩ wega tondũ gũtirĩ bata niĩ ngorwo nĩndĩrathoma na arĩa me thutha wakwa matirathoma. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ngĩtiga, tũkĩambia gũteithania rĩu. Rĩu kwĩ baba itũ arĩ Warĩkia? Warĩkia itirwo gũthiĩ kũ? Ndarĩkia gũikara hau na aciari akwa, tũgĩikara. Nĩkĩo ũreka rĩu hĩndĩ ĩyo? O gũtuma cani. 2018 rĩ, baba itũ nĩ arĩ na nduthi. Agĩthiĩ akĩgũthwo nĩ ngari agĩkua. Hau hau? Tũkĩrwo, akuire hau hau. Tũgĩtwo tũkĩrwo baba itũ nĩ ahurũka. Tũkĩmũgĩra. Tũgĩũka. Tuoka cũcũ arĩ kũu mũciĩ, cũcũ wa baba. Rĩu tũhũrwo thimũ rĩ, mathire cũcũ na mami. Kĩrwo nĩ ahurũka, magĩũka mũciĩ magĩtwĩra. Rĩu ũhoro wa macakaya ũkĩambia. Macakaya makĩambia rĩ, nĩ kwarĩ na thogothogo mũciĩ. Mara mũgũnda baba ndegũthikwo kũu tondũ nĩ agũrĩte mũgũnda, no ndagũrĩte na gĩbandĩ gĩake tondũ agũrĩte mũnini. Agũrĩte na gĩbandĩ kĩao? Agũrĩte na gĩbandĩ kĩa mamu wao. O, gĩa cũcũ wanyu rĩu? Ĩĩ. Rĩu cũcũ witũ nĩ aigaga ndegũthikwo kũu tondũ mũgũnda ũcio rĩu nĩ wake tondũ ũrathoma rĩtwa rĩake. O, rĩu arenda kũmũtunya? Ĩĩ, rĩu arenda gũtũtunya. Rĩu anko ya baba rĩ, nĩ okire akiuga mũgũnda ũcio rĩ, ndarĩ mũira akĩgũra, na ũrĩ na gĩbandĩ gĩaku tondũ ndarĩ na gĩake, koguo egũthikwo kũu. Ũcio nĩ onire nĩ ma hena andũ mararia na anko arauga ma, agĩtĩkĩra baba athikwo. Baba tũkĩmũthika. Twamũthika rĩ, ona ũrĩa gwĩtagwo anga ciana cia ũyũ ũhurũkĩte ciũke cihũrwo mbica, gũtiarĩ. Mũtumia akĩhũrwo mbica gũtiarĩ. No maka no arĩa mamwĩtaga ma uncle na ma cousins metirwo. Rĩu mathika baba mamũthikire rĩu ta mwanake ta mũndũ tũrarĩ na ciana. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ twathikana nĩtwacokereirie twacokire ithuothe nginya cũcũ andũ a bamĩrĩ tũgĩcoka mũciĩ tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro ũcio nĩkĩ gũtanetanwo ciana kĩ cũcũ akiuga gũtingĩtirwo ciana tondũ kũngĩtirwo ciana nĩ ciana icio nĩcingĩgakĩrĩmu mũgũnda ũcio na nĩcingĩkorire baba wathikirwo kũu ĩtaũ okorwo mũgũnda ũcio ti wao nĩkĩo ciana citanetwo. Mami akĩmenya na mũgũnda ũcio akĩrĩ wake akĩnjĩrire nĩwe wagũrire na aigaga angĩgakua ciana ici ciake nĩ igaka hau. Kiuga aca rĩu tondũ nĩ mũkuũ rĩ niĩ ũguo ndiũĩ niĩ njũĩ mũgũnda nĩ wakwa. Mami akiuga ndekũmbicana. Arabu rĩu gũkĩyumĩria mũthuri akiuga atĩ baba angĩkua rĩ anga nĩ arĩ na mbia mũhuko na nĩwe wamũrutire ndeteire thigari icio kĩmũrute nĩwe wamũrutire. Cũcũ kũigua ũguo akenire mũno akiuga ĩrehe nĩngũgaĩra ciana ciake nĩngũtigara cirĩra thukuru tondũ ndanengera mũtumia ũyũ mbia ndekũrĩhĩra ciana thukuru. Mũndũ ta mau mũndũ ũcio agĩtĩkia etwo nja nĩ manko ma baba rĩ kwĩrwo ndakanengere cũcũ mbia rĩ aigire aca mũtumia ũcio hana tarĩ mũkinyanĩru na nĩ mami wa mwanake ũcio wa mũthuri ũcio ũhurũkĩte koguo reke tũmũne. Akĩneo ndatũneire ona ciringi ona iria ciatigarire hĩndĩ ya macaka aigire irĩhe mathirĩ kĩ marĩa marĩa andũ makombaga aigire irĩhe mami ndagatigĩrwo cigĩkĩrĩha. Rĩu gwĩ 2019 na njũrie atĩrĩrĩ baba wanyu agũthwo nĩ nduthi rĩ nĩ ngari ya mũgũthire agũthwo nĩ ngari agĩtwarithia nduthi rĩ mũtiabuatĩrĩire ũndũ ũcio kũmenya nĩkĩ gwathiĩ na mbere kana mũndũ ũyũ nĩ ndakĩagĩrĩirwo hatikĩrĩ na ũndũ ũrĩa andũ macompensatagwo kana rĩu ona ngari ĩrĩa mũgũthire rĩ nĩ yorire. Andũ a nduthi mamĩbuata matiamĩkinyĩrire nona rĩu gũtirĩ ũndũ yabuatirwo rĩu kwageri gũbuatwo rĩ atĩ thigari ciore CCTV iria cia bara rĩ thigari ciaugire irĩho irore. Rĩu nona mami ndarĩ na ũhoti aya mami rĩu rĩ akĩona agĩre nduthi arute borithi akĩmĩruta nĩ ũndũ wa mathĩna ma kũrera ciana na nona rĩu atigwo na ciana e wika ena maũndũ make akĩendia nduthi ĩyo amĩendirie ngiri 20 amĩendia 20 rĩ akĩnengera 5 akĩnjĩra rĩu rĩ wegũra kamũtũngi ĩ ga kahũa ĩ tũma macani rĩ ũgathiĩ ũkendi kahũa rĩu haha tũteithani tondũ nĩwona nĩ ithuĩ nyũmba nĩ ithuĩ kĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩgũra gatũngi rĩu ndaimaga macani hwainĩ ngororia kahũa rĩu nĩho ndacemanirie na mwanake mwanake ũcio akĩhikia tũgĩthika ngemi arutaga wĩra wa mĩako. Mwacemania nake ona kũ? Twacemania nake mĩhang'o-inĩ ya kwendi kahũa. No rĩu twacemania ti wa kũu nĩ ũrĩa andũ metagĩrwo wĩra magathiĩ gwaka ti wa kũu tũgĩkĩmenyana tũgĩikaranga tũtiikarire mũno twamenyanire 2019 January February nĩtwahikanĩtie. Twahikania rĩ tũgĩikara mweri wa ĩtatũ wena rĩ akĩona mũtino ona mũtino nĩagũire ũru na nĩ gwaka akaga nginya kũndũ gwakinyire kwambi gũthuguma na baibũ. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ ta ndarĩria wega tũthiĩ o kahora ũnjĩre atĩrĩrĩ gwathire ona nona nona ũguo. Mĩako ĩyo rĩ yarĩ ya mũhĩndĩ kwa arĩ mũhĩndĩ rĩu agũa rĩ nĩoirwo agĩtwarwo Kenyatta agĩkoma rĩu aikaranga ũguo nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwĩrĩ kĩ gwakinyire handũ akĩrwo rĩu ye harĩa akinyĩte rĩ ona ndangĩthondekeka ũguo rĩu no nginya ambe ekĩrĩrwo baibũ athugumage nayo akĩgeria gũthondekwo tondũ aumĩrĩte njĩra cia ũciari. Rĩu rĩu agĩthondekwo nĩ aikaraga athondekagwo agacoka mũciĩ agacoka agathiĩ o kiriniki ũguo ũguo rĩu nĩ gwakinyire handũ nĩ kũrutwo baibũ agĩthiĩ Nairobi Women's akĩrutwo baibũ na akĩhona. Rĩu maikaraga na mũhĩndĩ ũcio rĩ mũhĩndĩ ũcio nĩ aigire nĩ ekũmũrĩha mirioni 2 na akĩmũrĩha ndĩ mũritũ wa kana gakwa kairĩtu akĩmũrĩha mirioni 2 akĩmũrĩha. Rĩu arĩhwo rĩ okire nyũmba agĩkira agĩtua hatirĩ ũndũ oĩ kumbe rĩu e nyũmba rĩ nĩ marabanga na sister yake ũrĩa megũka na mirioni icio 2. Rĩu niĩ ngĩkira. We nĩ ũramenya nĩ arĩhwo? Ndiramenya. Oh. Rĩu ndakira rĩ, ngĩmera atĩrĩrĩ, he tũgũkũ rĩu nĩ twambĩrĩria nginya kũrarĩra, ndĩ mũritũ, ndihota gũthiĩ barũa. Ĩka atĩrĩrĩ, he namba ya mũhĩndĩ ũcio ĩ, ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre gũkũ nĩtũraria thĩna ĩ, akorwo nĩ ũiguĩte wega agĩgũcokie agũcokie wĩra. Ndanyumire namba. Namba nĩ aneire. Na ngĩhũra. No ũtukũ ũcio ndahũra, eharĩirio kawaida, agĩkĩra iratũ, agĩkĩra nguo wega, akiuma agĩthiĩ. Wahũrĩra mũhĩndĩ Ndahũrĩra mũhĩndĩ, ndahũrĩra mũhĩndĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri waku ndiramũneire mbia iria kwamba kũrĩa ambie ahorere nginya aigue wega biũ. Ngĩmwĩra niĩ ndanjĩrĩte gũkũ nginya nĩtũrararĩra, akĩnjĩra aca ĩ, ndĩramũrĩhire mirioni 2. We? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Rĩu auma rĩ, ũrĩa mũndũ aikaga reke nyambe ngire ũhoro ũcio nĩngwaria hwaĩ-inĩ. Eharĩirie wega, akiuma akĩnjĩra mathiĩ gũcemania na sister yake. Ngĩhũrĩra sister yake thimũ tondũ ndona haha hena mbia na ndaragĩra mbia ciĩ bengi. Ngĩhũrĩra sister yake thimũ. Ngĩmũria sis, mũndũ fulani iga nĩaroka muonane nĩma? Akĩnjĩra ĩ. Niĩ ngĩkĩmwĩtĩkĩria ume, no na ndirenda gwĩtwo nĩ njũĩ. Ngĩmwĩtĩkĩria ume ngiuga no egũcoka. Auma ndacokire. Rĩu uma rĩ, niĩ maica maritũha rĩ, ndĩ mũritũ ndirĩ ndĩragĩa mwana. Ngĩthiĩ gwa sister yake, ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩwe wamwĩtire, nĩathire, niĩ ndiũĩ kũrĩa athire. Rĩu we tũmenye ũrĩa tũkũmwetha, oke tũmenyane, Tondũ athire biũ? Athire biũ. Akĩnjĩra aca nĩacokire. No nga we ũĩ kũrĩa athire tondũ nĩwamenyire na mbia, we nĩwe ũĩ kũrĩa athire, we nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩamũrĩire. Maũndũ ta mau. Ngĩmwĩra aca basi ĩ, tũgĩthiĩ borithi. Akĩnjĩra aca niĩ ndigũthiĩ. Niĩ ngĩoya magũrũ, ngĩthiĩ Kabete, na ngĩthitanga ngiuga mũndũ nĩ Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũraikara kũ? Kangemi. Oh. Ngiuga mũthuri wakwa nĩorĩte, norire thutha wa kũrĩhwo mbia. Thigari cikĩnjĩra nĩcikwambia kũmwetha, cikĩnjĩtia mbica. Ngĩtwara. Rĩu ndera sister yake nĩthire rĩ, sister yake anjĩrire anga ndĩna kĩherehere, ndĩ mũndũ wa mũcene, ndĩrathiĩ ngĩtangathaga brother yake nĩ mũrĩhe, ndĩ brother yake kũngĩthiĩ ũndũ one ũru, nĩ niĩ. Okay. Ngĩmwĩra basi ndigũthiĩ rĩngĩ, we ĩka atĩrĩ, tondũ niĩ nginya nyũmba nĩremire kũrĩha. Reke njikare gũkũ gwaku, ndagĩa mwana nĩngamenya ũrĩa ngeka. Okay. Ndaregire. Ndaikarire. Na ngĩgĩa mwana 2020 mweri wa ĩnana. Ndagĩa mwana ndanyũnũhire, nĩahiũhĩrie mĩeri 2. Ndaiga nĩ kũhiũhĩrio rĩ, akĩnjĩra rĩu nĩ ũguo we no ũthiĩ. Anjĩra thiĩ, ndiathire mũciĩ. He mũirĩtu arĩ mũrata wakwa, he mũirĩtu arĩ mũrata wakwa. No nĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩtarĩria. Nĩ ena nyũmba, no nĩ cokora bado. Oh, mũirĩtu cokora no ena nyũmba. Yani rĩu ngũtarĩria atĩ ena nyũmba nĩ ainũkaga gwake, no mũthenya rĩ, atindaga street akĩhũthĩra ndawa iria ihũthagĩrwo. Tuoyana rĩ, tũgĩthiĩ street. Okay. Nĩngĩambi agĩthiĩ akĩmenyithania na andũ kũu street, airĩtu arĩa maikaraga kũu street, tũkĩmenyana nao. Rĩu ũrĩa nĩ gũkũingata akũingata kana no kuma Nĩ kũnjĩra njĩra rĩu we wĩ mũiganu, rĩu we no ũthiĩ. Na mũthuri waku ndarĩ oka rĩu nginya hĩndĩ ĩyo, na ona ndũmũiguaga? Ona ndimũiguaga, ona namba ndahũra rĩ, ĩ mteja. Okay. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩu hau nĩndambia gũikara maica ma street, nĩndambia kũmenyera. Rĩu nĩndĩrona andũ arĩa maretheca, nona rĩu no ndiakoretwo ndambia gwĩtheca. Mũndũ agĩũka mũcamaria mwema. Kĩona ndĩna kana kanini, na ndĩ street. Okay. Akĩnjĩra niĩ ndĩrĩkũrehagĩra nguo cia mwana, na kĩrĩa ũrĩrĩaga o mũthenya, wĩbange. Ngĩgũthomaga nyone kana no ũngiuma street no ũkorwo wĩ mũndũ mwega. Mũndũ ũcio nĩandehagĩra irio, akandehera nguo, ũguo agĩthomaga. Bado ngĩthiaga mũthigiti Parklands o Friday. Okay. Mũthigiti ũrathiĩ gwĩka atĩa kũrĩa? Ĩĩ, kũrĩa. Na rĩu nona aithĩramu sadaka yao rĩ, matirutaga kũu mũthigiti. Maneaga athĩni arĩa me nja. Oh. Rĩu nĩndathiaga, ngona makwa 3 4 5, ngagũrĩra mwana wakwa diaper. Rĩu ndakinyire handũ ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, Rĩu niĩ harĩa ndakinya rĩ, to mwana wakwa rĩu nginya mwana wakwa nĩanenehire akĩambia gũthiĩ na magũrũ, mwana wakwa nĩambia gũthiĩ na magũrũ rĩ, rĩu ndikwenda oe mĩtugo ĩrĩa ĩ gũkũ na irumi rĩrĩa arũmanwo gũkũ. Rĩu niĩ nĩ nduĩte matua nĩ ngwaria na mami nyinũki mwana, we nĩ ũkũndeithia ũrĩa wanjĩraga ũrĩa ũngĩhota nĩ ũkũndeithia. Na rĩu hĩndĩ ĩno yothe waregete gũthiĩ kwĩ mamu wanyu nĩkĩ ũkaamua gũikara kũu? Mami anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ndigathiĩ kũu, tũkĩrĩhwo mirioni icio 2 rĩ, ndiamwĩrire. Koguo ndendaga tũrĩe twĩ ika na ndikamũteithie. Thaa iria thĩna wanyita rĩ, nĩguo ndenda kũmũteng'erera, koguo ndigathiĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ mũtumia ũcio rĩ, ndamwĩrire mwana wakwa nĩambia gũthiĩ na magũrũ, tondũ nĩanjĩte nĩekũndeithia rĩ, thiĩ thaithe mami, ndĩmũtigĩre mwana, njoke na Nairobi anjigĩre kawĩra karĩa angĩenda onokorwo nĩ ga gĩbanda. Akĩnjĩra ĩ, na akĩnjĩra ndĩmũhe namba ya mami. Ngĩmũhe akĩaria na mami, mami akĩnjĩra sawa, okorwo nĩonete wĩra handũ rĩ, no oke andigĩre mwana, bata nĩ ateithagie mwana wake. Ndathire ngĩtiga mwana mũciĩ, ngĩcoka Nairobi. Ndacoka kwarĩ 2021 Dithemba-inĩ, ngĩruta wĩra, mũtumia ũcio akĩngũrĩra troli ya matumbĩ na smoky, ngĩiga harĩ ũguo Sarit Center, na nĩ marĩagwo. Rĩu 2021, kwarĩ 2021 Dithemba-inĩ, ngĩruta Dithemba, January, February rĩ, sister akwa akĩhũrĩra thimũ. Okay, sister yaku? E thutha wakwa. Ĩĩ. Akĩnjĩra wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ toro. Oh, kwarĩ ũtukũ? Ĩĩ. Akĩnjĩra rũciũ gwakĩa rĩ, ũgoka woe kĩimba gĩkĩ gĩaku ũthiĩ ũthike. Te kĩimba? Ĩĩ. Ngĩmũria njoke njoe kĩimba, kĩimba kĩrĩkũ? Ngĩ-assume na ngĩendera, ngĩ-assume na ngĩrenga thimũ ngĩmĩiga thĩ na ngĩkoma. Ngĩrigwo rĩu tondũ ndakoma rĩ, ndakoma njũĩ kĩ? Ngĩhũrĩra mami thimũ, ngĩmũria mami, nĩ twarĩ na sister yakwa ĩ, na njĩra ũũ no ũũ, nĩ kĩimba kĩrĩkũ aranjĩra njũke njoe? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana waku rĩ, nĩ ahurũkĩte. Mwana waku? Ĩĩ. Kai. Ngĩmũria mami, mwana ahurũkĩte, ararĩ mũrwaru na ndũnjĩre? Akĩnjĩra aca ĩ, ndararĩ mũrwaru, sister aku arugire cai agĩteng'era akĩiga thĩ agĩthiĩ bara, rĩu atigire mwana nyũmba ika, rĩu mwana agĩthaka rĩ, akĩgwa akĩgũtha cai ũkĩmũitĩkĩra, no amũcinĩte gĩthũri ũru. Ngĩmũria rĩu mwana rĩ, arahĩire arahurũka hau hau kana nĩ mũramũtwarire thibitarĩ? Akĩnjĩra mwana rĩ, ona arahurũkĩire thibitarĩ. Na matinakwĩra process ĩyo yothe ĩgĩthiĩ na Matinanjĩra process ĩyo yothe. Ona mami nĩerĩte sister yakwa na mwana ahurũka ndakanjĩre. Rĩu sister yakwa nĩ kũrigwo ũrĩa ngaguo ũndũ ũcio, nĩye warĩ na mwana kĩ, akĩona anjĩre. Oh, mendaga mamũthike matakwĩrĩte? Ĩĩ, itaĩrĩtwo. Hĩ. Ehe. Ngĩma rĩu gĩtũmi kĩao gĩa kũnjĩra nĩkĩ? Akĩnjĩra niĩ ndirendaga gũkũhe stress. Ehe. Niĩ ndainũkire na tũkĩaria, ngĩmwĩra mami rĩu ingĩgoka ũgĩkanjĩra mwana ekũ? Ehe. Akĩnjĩra ningĩ gakwĩra mwana waku aumire gũkũ akĩo akĩũra. Akĩnjĩra rĩu nĩweka wega nĩ gũka, tondũ nĩ tũtirĩ mũgũnda rĩ, na tũtirĩ handũ tũngĩmũthika rĩ, menya ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ndaikarire ngĩciria, ngĩrigwo mũno ũrĩa ingĩka. Ngĩona rĩu mũndũ ũngĩndeithia haha no cũcũ. Ngĩhũrĩra cũcũ witũ thimũ, ngĩmwĩra cũcũ, nĩ ũĩ mwana wakwa nĩ arahurũkire? Akĩnjĩra aca ndiũĩ. Ngĩmwĩra nĩ arahurũkire ĩ, na ndirĩ na hakũmũthika, okorwo no ũhe hakũmũthika ĩ, no ũkorwo ũndeithĩtie mũno. Ũcio witũ ndaregire, anjĩrire sawa, reke njarie na aya angĩ ĩ, tũmenye. Cũcũ witũ nĩ aririe na manko makwa othe, amwe magĩtĩkĩra, no he ũmwe ũrĩa mũkũrũ wa kũu nĩ aregire. Nĩ thĩ rĩu ti mũgũnda ũrĩa wa baba wanyu? Nĩ mũgũnda wa cũcũ rĩu, side ya mami, side ya baba. Ona tũtiaragia nao. Oh, acio rĩu mũtiaragia? Ĩĩ, rĩu ĩno nĩ side ya mami. Ma brothers ma mami nĩ metĩkĩrire, no ũmwe ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩ aregire. Okay. Aheana gĩtũmi kĩrĩkũ nĩ ũndũ wa kũrega? Aheana mami ti mwanake wa kũu. Oh, no Na akĩrĩ mwana waku anyway. Ĩĩ, na mami nĩ ahikĩte, koguo thiĩ thike kũrĩa mami ahikĩte kana ndware mwana gaburi. Okay. Na niĩ Kiambu ndiũĩ gaburi kũrĩa karĩ. Ngĩra cũcũ rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa gaburi karĩ. Cũcũ nĩ cũcũ rĩu akĩnjĩra atĩ ndũkamake, nĩ ngũkuonia ũrĩa tũgũthika mwana ũrĩkũ? Ũcio. Mwana ũcio. Agĩta maburatha ma mami marĩa manini merĩ mahatha. Akĩmeta. Akĩmera rĩu rĩ, ũkai ĩ, tũmenya tũgũteithia mwana ũyũ. Tondũ guka we agĩkua rĩ, nĩaigĩte ciana ici rĩ citikanathĩnĩke ndĩ muoyo. Rĩu maburatha mau metwo ĩ, nĩmokire makĩtũcwa idea. Makĩmera atĩrĩrĩ, rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ akĩregete na nĩarehete thĩna. Tũgũthiĩ gwĩ cibũ, tũtarĩrie cibũ ũhoro ũcio. Nĩmathire gwĩ cibũ, magĩtarĩria cibũ, na cibũ agĩtĩkĩra akiuga nĩ ngũthika kũu, na nĩ agoka ngĩthika andũgamĩrĩre. Okay. Rĩu niĩ mweri 24 wetatũ 2023 nĩ ndathire na ngĩthika mwana wakwa ndũgamĩrĩirwo nĩ cibũ. Na tũgĩikara, no rĩu twaikara rĩ, twaikaraga gwakwa akĩnjĩraga, we nĩ ũrokire kũihũria mũgũnda ũyũ, kĩ rĩu haha nĩ haha wathikire nĩho thara ũhandagwo, rĩu nĩwona rĩu thara ndũrahandwo nĩ ũndũ wa mwana waku. Ngĩmwĩra Rĩu ũcio mũkũrũ? Ĩĩ. No aya angĩ matirĩ na thĩna. Aya angĩ matirĩ na thĩna, nĩ maigĩte nginya mũgũnda ũgayanwo, thike hau mwenja, ũyũ akĩrega. Okay. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩthika mwana wakwa, nĩwona rĩu ndathika mwana ke hinya ndũgamĩrĩirwo, rĩu ona rĩu nĩ aranjĩra haha nĩho hahandagwo thara. Rĩu nĩwona haha space yaku mwana athikĩtwo, thara ndũrahandĩka. Nĩwona kwanja akuhĩrĩirie nginya baba witũ, hau athikĩtwo nĩho mami witũ angĩrathikirwo, mami witũ angĩgathikwo, tondũ rĩu ndamũthikire guka athikĩtwo ta haha, ngĩthika mwena ũyũ ũngĩ. Akĩnjĩra rĩu hau wamũthika nginya harĩa cũguo angĩkua angĩthikwo. Ngĩmwĩra niĩ cũcũ ndarakua, na angĩgakua rĩ, nĩmũkamũthika mwena ũcio ũngĩ. Rĩu gũkĩambia ũguo, rĩu kwa bahati njũru rĩ, ndemu kũratuĩka kũgera kũu. Ndemu ya? Ndemu, hena ndemu ĩrenjwo ya thirikari. Okay. Kũratuĩka kũgera kũu. Rĩu arambi kũnjĩra rĩu ndangĩendi mũgũnda ũcio wĩna gaburi, ye nĩ egũthamia baba wao. Rĩu niĩ menye ũrĩa ingĩka mwana wakwa. O tondũ nĩ mũgũnda rĩu marendia? Ĩĩ, rĩu nĩ mũgũnda ũrendio. Ndemu ĩhatũkĩre hau, na ndĩngĩhatũkĩra tũburi twĩ hau. Ũrambi kũnjĩra rĩu niĩ nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka na baba witũ, we menya ũrĩa ũgwĩka na mwana waku. Ndamwĩra rĩu, ndamwĩra ngo tondũ mũgũnda nĩ gũkĩendio mũrendia rĩ, o hau ũgatwara guka rĩ, ndũndeithie tu ũtware nginya mwana wakwa. Akĩnjĩra aca, harĩa tũ, harĩa ngũthamĩri guka rĩ, guka guo rĩ, nĩ harĩa tũ, harĩa tũkũgũra. Na ndatwara mwana waku hau rĩ, nĩ ũgoka gũclaim ũritwo mũtoi twathikire mwana waku hau etaũ. Hau hangĩ twathikĩte tondũ nĩ cibũ augire. Haha cibũ ndarĩ na hinya wa gũka kũnjĩra atĩ thike mwana waku hau. Ngĩmwĩra uncle ũinjiguĩra tha tu. Tondũ ndũrĩ na thĩna. Eh? Ndũrĩ na thĩna agĩthiĩ agĩthikwo hau. Ĩĩ, ndirĩ na thĩna, ngĩmwĩra njiguĩra tha tu. Ararega na ararega, aranjĩra rĩu niĩ menye ũrĩa ngwĩka na mwana wakwa. Nyethe ũrĩa ngwambia process ya baba wao nĩambĩtie. Menye ũrĩa ngwambia process, ũrĩa ngwetha thigari cia gũka gũthikũria, ũrĩa ngũtwara appeal igoti-inĩ nĩguo nyone andũ a gũka gũthikũrĩria, na menye kũrĩa ngũtwara mwana wakwa. Okay. Ĩĩ. Na rĩu nĩ ndona wĩna mwana ũngĩ. Ĩĩ, ndĩna mwana. Ndarĩria. Rĩu mwana ũyũ rĩ, Aigana atĩa? Ena mĩeri ĩrĩ na nuthu. Oh. Mwana ũyũ ndagire nĩ ũndũ wa peer pressure ma sister yakwa kũnjĩraga we ona wĩ thata. Rĩu Na warĩ na karĩa mbegũ gakua. ĩmwe, ĩ, karĩa gakua. Ona Akĩambia gũkwĩra? Ndĩ thata ndingĩgĩa ũngĩ, ndarĩ na itumbĩ rĩmwe. Sister yaku ũcio mũnini? Ũcio watigĩirwo mwana ũcio nĩguo ahĩe. Ĩti we ũcio mũnini? Ĩ, thutha wakwa. Ona ndĩ thata ona ndingĩgĩa mwana ũngĩ. Ona ngerie nyone ndingĩgĩa ũngĩ. Nĩ ma ngĩikara 2023, 2024 ngĩona nĩ ma niĩ rĩu ndingĩgĩa ũngĩ. Nĩ tũcemanirie na mũndũ, nĩ twendanire, nĩ twambirie gũikarania 2023, 2024 ndirĩ ndĩragĩa nda. Ngĩona nĩ ma Well, nĩ ndingĩgĩa. he mũndũ mũikaranĩtie nake? Ĩĩ, ngĩona nĩ ma ndingĩgĩa. Nĩ kũhikania kana no gũikarania? Gũikarania. No rĩu nĩ ndahoyaga Ngai anjiguĩre tha, ahe mwana ũngĩ nĩguo rĩu ndiganĩrwo nĩ ũrĩa na rĩu kĩronda kĩa ũrĩa kĩhote kũhona. Rĩu Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha ngĩgĩa nda. Oh, no Na ti rĩu kũhika wahikĩte ti kana? kũhika, nĩ gũikara tũikaranagia na mũndũ ũcio. No rĩu rĩ, ndagĩa nda rĩ, mwanake ũcio tũikaranagia nake rĩ, tũikaranagia Naikuru Bahati mairo Naikuru? 10. Okay. Ehe. Nĩonire ndakuĩ kũgĩa mwana na mena kwao, mena mũgũnda, hatirĩ bata tũtũre mburoti. Okay. Tũgĩthiĩ kwao. Twathiĩ kwao rĩ, mũciari ũcio nĩanyamũkĩire wega, tũgĩikara o wega. Okay. Rĩu ndagĩa mwana ndĩ mũciĩrĩ wa wiki. Ehe. Mũciari ũcio rĩu nĩambirie kũnjũria, Wangari ũthomete nginya class K? Ngĩmwĩra niĩ thomete nginya 8. Akĩnjĩra gũkũ gwakwa niĩ ndirenda andũ makinyĩte 8. Niĩ mwana wakwa nĩ thomithĩtie kũigana na mathĩna. Rĩu okorwo ũkinyĩte 8 niĩ ndirakwenda gũkũ. Ngĩmũria rĩu mami rĩ, tũnĩiga ndũrakinya nda gũkũ ĩ, mwana ũyũ ngũtwara kũ? Akĩnjĩra tondũ nĩndaiguire ũkĩhe mwanake wakwa story cia mwana waku ũcio ũngĩ rĩ, okorwo watwarire ũcio ũngĩ rĩ, nokuo ũgũtwara ũyũ, niĩ ndirenda kũmenya. Ngĩmwĩra aca mami, mami witũ thaa ici ndingĩmũtwarĩra mũrigo tondũ nake ti ndaikarĩte wega. Koguo kĩreke basi njikare gũkũ mwana wakinyia mĩeri 6 rĩ, nĩ ngehera. Tondũ nĩ agakorwo akinyĩte wa gũtigwo na ngorwo honete wega ũndũ ingĩthiĩ wĩra, ingĩetha wĩra na ndute. Ngĩnjĩra aca, niĩ ona ndagĩire ndagĩa mwanake ũcio ũkũhikĩti rĩ, ona ndiahiũhĩirio nĩ mũndũ. Ndathire wĩra mwana wa mweri, koguo ũtigĩti wiki 3 no ũthiĩ wĩra. Okay. Ngĩona tũtikũbicana tondũ njiguaga mũngĩbicana na mũndũ rĩ, anegene manegene mau makoraga mwana. Nĩguo njiguaga. Ngĩona ndikwenda kũmũrakaria anegene, mwana wakwa ndagakorwo nĩ maũndũ mau, ndagakorwo nĩ manegene mau marakara make. Okay. Ningĩ ndĩgate nyambi nyingĩ kũrĩra nĩ ũndũ wa ũyũ na ũcio ũngĩ. Ngĩona tu ndĩmweherere. Ndamweherera rĩ, ndathire mũciĩ na mami akĩnyamũkĩra wega. Mbia iria ndacĩvaga rĩ, ngĩhiũhĩri nacio. Na nĩmanyonagia wendo mũno tondũ ndĩragũra kĩrĩa tũrarĩa, kĩrĩa tũranyua. Rĩu a mamu wanyu? Ĩĩ, mami witũ. Okay. No rĩu ciathira, hau nĩho rĩu thĩna wambĩrĩirie. Nĩkĩ? Tondũ mami witũ ona mbia rĩ, mbia ciake nĩ cia kũrĩha maĩ, thitima na nyũmba. Okay. Nake sister ũyũ thutha wakwa ĩ, nĩ ciake nĩ cia irio na mahũthĩro ma nyũmba na kũribiri kĩndũ ta ngasi ũguo. Rĩu mbia iria ndarĩ nacio ciathira rĩ, sister akwa nĩambirie matharau. Akĩambia nginya rĩu ũrĩa tũrarugaga irio nyingĩ cigatigara ngatigwo ngĩrĩa rĩ, araruga nini nĩguo cithire, ndigwo ngĩthĩnĩka. Okay. Na rĩu ona maguta ma kũruga, ta rĩu maguta ma kũruga ũguo agũra, agatiga ahitha. Ngasi bana agatiga ahitha, bado agatiga akunũra akahitha. Okay. Ndera mami, mami akanjĩra rĩu niĩ hatirĩ ũrĩa ingĩgũteithia tondũ nĩwona niĩ ndĩna mũrigo wakwa, ndirĩ na ũhoti wa, ndirĩ na ũhoti, hatirĩ ũrĩa ingĩgũteithia, womĩrĩria. Warĩa capa ĩyo rĩ, ũkomĩrĩria o ũguo, bata mwana nĩ one gĩa kuonga. Niĩ ngĩona maica mau nĩ maritũhire. He mũrata wakwa twathomaga nake, tũreretwo nake na kũu. Ngĩthiĩ kwao nginya mamu wao ndeithia namba ya mũndũ fulani. Mamu akĩndeithia namba. Ngĩhũra. Ndamũhũrĩra rĩ, akĩnjĩra ũka tũikarage gũkũ. Ngĩthiĩ rĩu nginya thaa ici ndĩ kũu. Oh. Ĩĩ. Rĩu nĩwe mũraikara nake? Rĩu tũraikara nake. No mũthuri wake nĩ ararehe thĩna tondũ arauga ndekũhota kũrera ciana ciake na arere wene. Nĩ ararehe thĩna akanjĩra rĩu mũirĩtu ũcio anjĩra in case ingĩona ũndũ no ngombore nyũmba, no ndanyingatĩte nĩ ndĩrĩthiaga gũcera. Oh. Ũguo rĩu wĩna mũrigo wa gũikara kwene? Ndĩna mũrigo wa gũikara kwene. Na wa Na wa mwana. Na wa mwana. Na rĩu rĩ, mamu wanyu rĩ, ndangĩaria na uncle ũcio waku kana aria nake arauga atĩa? Ona matiguanaga. Ĩ wera cũcũ wanyu ũhoro ũcio? Rĩu cũcũ hau ndarĩ na uge, tondũ guka akĩhurũka rĩ, taitũ yathoma rĩtwa rĩa guka. Na hega piece, hega piece guka endetie. Na nĩwona rĩu taitũ ya mũgũnda ũcio endetie, na ũyũ macũcũ atigirwo naguo, rĩathomaga rĩtwa rĩake. Rĩu cũcũ, nona cũcũ witũ ndoĩ gũthoma, ndoĩ kwandĩka, ndoĩ kĩ. Rĩu mũndũ ũcio akiuga aheo taitũ yake. Rĩu magĩthiĩ kũgarũra nĩguo mahote gwethera ũyũ taitũ, ũyũ wagũrĩte taitũ rĩ. Mathiĩ kũgarũra yokire rĩtwa. Mathiĩ kũgarũra yokire rĩtwa rĩa mama ũyũ mũkũrũ. Rĩu nona rĩu thaa ici taitũ ĩrathoma rĩtwa rĩake yothe. Rĩu niĩ no hoe andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie. Hote kweheria mwana ũcio hau. Na nyone handũ ingĩmũtwara onokorwo nĩ gaburi ngũgũra Lang'ata, niĩ ndĩ sawa, bata nĩ handũ ndĩrĩthiĩ handũ, bata nĩ handũ tuge rĩu harĩ ingĩmũhurũkia rĩ, nĩ handũ nginya ũrĩa angĩkaneneha no hote kũmũtwara ndĩmwĩre sister akue haha. Ũguo. O karĩ kairĩtu? Ĩĩ, karĩ kairĩtu. Na mũndũ wa wendi mwega ũngĩrutĩra rĩ, andeithie nyume kwa best ũcio wakwa, hote gwĩkomborera, kamũiria mwana wakwa akinyĩtie mĩeri 6 nyethe wĩra. Tondũ rĩu thaa ici ndũngĩhota kũruta wĩra? Thaa ici ndingĩhota kũruta wĩra tondũ nginya gatiambĩtie kũrĩa, no ingĩona wĩra ingĩthiĩ nako, no ndute. We, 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 we. Pole sana, pole. Ũnjĩre wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 26. Na rĩu ona andũ aya angĩ anyu gũtirĩ andũ mwaragia nao, gũtirĩ mũndũ wĩ sawa ũngĩgũteithĩrĩria maũndũ-inĩ macio mangĩ? Gwitũ side ya mami gũtirĩ. Ona ta rĩu ũcio ũkũnjĩrĩte warĩ wanyu mũkũrũ, ũcio mũkũrũ ndũnjĩre wĩ second born? Sister yakwa mũkũrũ ndarĩ na ũhoti, no wa ibarũa, no mũndũ wa ibarũa. Na njĩra mwena wa baba wanyu gũtirĩ mũndũ mwaragia nake? Mwena wa baba witũ nĩ matũtiganĩirie makiuga matitũĩ. Rĩu mũgũnda ũcio nĩ mwatunyirwo biũ? Rĩu mũgũnda ũcio nĩ twatunyirwo biũ. Cũcũ aigire nĩ wake. Pole sana, pole sana. Nĩ maũndũ macio ũrakĩgerera, na niĩ ona niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkiuga no ngĩũrie mwĩroreri wĩ haha, mũngĩkorwo mwĩna hihi ũteithio ũrĩa tũngĩteithia mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ, no tũmũteithie nĩ ũndũ wa process ĩyo ya mwana wake, tondũ akorwo rĩu nĩ mahetwo notice ya ndemu makerwo ĩrĩ njũrĩ. Ndemu he kũrĩa ĩkinyĩte, rĩu tuge ta mĩeri 3 4 nĩ gũkorwo yakinya hau tondũ nĩ yambĩtie gũthondekwo. O ũguo no yambĩtie gũthondekwo? Ĩyo nĩ merĩtwo mamunye ndũma. Na rĩu process ĩyo ta rĩu ya gũthikĩrĩria mwana na kĩrĩ, nĩ ũĩ ĩngĩhũthĩra mbia ta cigana? Aca ndiũĩ, tondũ ona wakiri ndirĩ. Ona ndirĩ na mũndũ wa kũndeithia gũcokia cira kuoya appeal. O gũtirĩ ũndũ rĩu wĩkĩte ona ũmwe? Gũtirĩ ũndũ njĩkĩte ona ũmwe. We, pole sana. Nĩ thengiũ nĩ gũcia ũndũ ta ũcio gũkũ. Tondũ rĩu nona mũndũ ndangĩgĩkira na ũndũ ta ũcio, aguthũkaga kũrĩa aramenya angĩteithĩkĩra. Ũguo mũndũ wĩ haha ũrerorera rũgano rũrũ, mũndũ ũngĩhutio hihi nĩ rũgano rwa mũirĩtu ũyũ, mũndũ ũngĩringwo nĩ tha, no mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre nake na tũmũnyitĩrĩre ũhoro-inĩ ũcio. Na for the time ona angĩkorwo hihi no ũhote kũmũhe handũ angĩikara, hihi no ũhote kũmũrĩhĩra kanyũmba. Kana kau ke haha nĩ kana kanini mũno, nĩ ka mĩeri 2. Rĩu akiuga for now rĩngĩ ndangĩhota kũruta wĩra, nĩ ndĩra understand tondũ ko mwana ũrĩa nĩ mũnene ningĩakũria nĩkĩ kĩragirio thiĩ wĩra. I can understand there. So pole sana. Na rĩu rĩ, mama ũcio wanyu rĩ, no ahĩtĩtie, tondũ ko nĩ mwana wake ũrekwo ũguo rĩ, onake ndangĩkena, itiguo? Ndangĩkena. Na njuge atĩrĩrĩ, tondũ rĩngĩ no akinyĩrĩrwo nĩ video ĩno, ũndũ ũcio wĩkĩte we wĩ ta mũthuri rĩ, ti ũndũ mwega ona hanini. Mĩgũnda ĩno wonaga rĩ, tĩri nĩ wa Ngai na thĩ ĩno nĩ ya Ngai. Gũtirĩ mũndũ wokire na kĩndũ gĩake gũkũ thĩ ĩno, na Ngai nĩwe ũheanaga ithaka, na Ngai nĩwe ũheanaga tĩri. No uime mũirĩtu ta ũyũ o handũ tu hau hanini arakũhoya handũ hanini, wĩhingĩre maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Na no ũmũhe tu handũ ta hau, Ngai akũhingũrĩre, ũkore wĩna mĩgũnda mĩingĩ na ng'ũndũ. No rĩu no wĩhingĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau. Ningĩ rĩu ũyũ nĩ mwana ũragwĩta mama, ĩ ndũramwĩta mama? Mama nĩ mũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Na angĩkorwo ũ mama ũcio waku we nĩ ũkũwagithia gĩtĩo he mwana ũyũ rĩ, nĩ wĩĩkĩte ũndũ mũru we, na we wĩna ituĩro igũrũ rĩgiĩ mwana ũyũ, tondũ ona mamu wao angĩkorwo atarĩ ho, we nĩwe responsible. Do you know that? Ũguo mwana ũyũ agĩthĩnĩka we wĩho, we wĩna ituĩro, wĩna ituĩro kũrĩ Ngai. Ũthikĩrĩrie ũguo mũthuri ũyũ, tondũ nĩ njũĩ no ũthikĩrĩrie ũguo rĩ, ona angĩkorwo to kũhe mwana ũyũ handũ ha gũthika mwana ũcio rĩ, ndũkĩmũhang'ĩre kana nĩ atĩa? Ona acio angĩ to ũcio, ona acio angĩ, mwana ũyũ tondũ thaa ici ndakĩrĩ stable rĩ, mwana ndateagwo. Mwana ona angĩka atĩa, mwana ndateagwo. Mumenye atĩrĩrĩ, mwana ũyũ tondũ nĩ athikire mwana wake haha rĩ, na rĩu haha mũgũnda gwathiĩ na thĩ, tũkũmũhang'ĩra atĩa? Mũmũhang'ĩre surely, kaũndũ kahũthũ. Rĩu nĩ oke gũkũ atinde akĩaria mĩtambo-inĩ, yani andũ angĩ, andũ a wendi mwega, andũ angĩ, andũ nginya matamũĩ, andũ mataciaranĩirwo, no makorwo mena ngoro njega kũmũkĩra inyuĩ. Kaĩ mũngĩkorwo mũrĩ andũ oru atĩ ona inyuĩ kwaria ma? That is very wrong, that is very wrong. Na ona andũ acio mamũtunyire mũgũnda rĩ, nĩ ũru mũno. Mũgũnda rĩ, tĩri ti wa gũthakwo naguo, na nĩguo njugaga. Tĩri ũyũ rĩ, tĩri ũyũ nĩ ũmeretie andũ aingĩ mũno. Tĩri ndũtunyanagwo, na nĩ tugaga ũguo mũno gũkũ. Twanaria gũkũ ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa tĩri, twanaria gũkũ ũhoro wĩgiĩ arĩa mahinyagĩrĩria ciana iria ciatigwo nĩ baba wao, ciana cia ndigwa, na maũndũ macio mothe nĩ marĩtio nginya maandĩko-inĩ na Bibilia-inĩ. Twanathoma gũkũ mũno. Ituĩro rĩao rĩ nĩ inene, nĩ inene, na nĩ ituĩro ũtangĩenda. Ũngĩthoma maũndũ macio rĩ, actually ũngĩthoma maũndũ macio, na nĩ njũĩ nĩ ngũkuoti haha ũguo o hanini tu, nĩ nyendaga gũkuoti maũndũ ndikahane tarĩ niĩ ndaria na kanua gakwa, tondũ niĩ gũkũ twaugire platform ĩno tũmĩbĩcĩte na mũthingi wa gĩkristiano. Ndiũĩ kana nĩwaigua. Nĩ ngwenda reke thome Thama kana Exodus 22 o hanini tu, ĩtiguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩrĩ. Thama 22, 22 22 yugaga atĩrĩrĩ, Thama 22, Exodus 22, ndũkana nyarire mũka wa ndigwa. Ĩno nĩ Bible. Ndũkana nyarire mũka wa ndigwa ona ũrĩkũ, kana mwana wa ngoriai. Mwana wa ngoriai rĩu nĩ tawe. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Na rĩrĩ, ũngĩmanyarira na ũndũ ona ũrĩkũ, nao mangaĩre rĩ, ndirĩ hingo itakaigua gũkaya kwao. Rĩu we ũngĩkaĩra Ngai thaa ici, mwĩna mamu wanyu, mwĩre Ngai baba witũ nĩ atigĩte agũra mũgũnda, na nĩ twatunyirwo nĩ cũcũ na andũ acio. Ngai tũtirĩ handũ tũrĩhĩrie, nona hingo haya, reke wĩigue. Na rĩrĩ, ũngĩmanyarira na ũndũ ona ũrĩkũ, nao mangaĩre rĩ, ndirĩ hingo itakaigua gũkaya kwao. Njinwo nĩ marakara, ndĩmũragithie na hiũ cia mbara. No igua rĩu acio moragithio na hiũ cia mbara, onao atumia anyu matuĩke a ndigwa. Nao atumia ao meke atĩa? Matuĩke a ndigwa. Rĩu rĩrĩa watunya mwana ta ũyũ mũgũnda, nawe nĩ gũkua gũkua, mũtumia waku atigwe wa ndigwa, ona ciana ciaku ituĩke cia ngoriai. Niĩ ti nĩ ndĩrauga, this is Bible. Thiĩ ũthome Thama 22 kwambĩrĩria 22, ona ndigũkĩria hau. Ũguo rĩu nĩrĩo ituĩro rĩrĩa rĩho, na nĩkĩo niĩ njugaga Ngai nĩwe ũrathimaga. Angĩkorwo mũthuri ta ũcio nĩ agũrĩte kamũgũnda ma, nĩehinyagĩrĩria nĩ ũndũ wa kawĩra karĩa araruta ũtukũ na mũthenya ma, atĩ nĩguo akona ha gũthikwo, nĩguo ona angĩkahurũka ciana ciake citikage handũ, ũcoke we ũke wĩgwatĩre ũndũ ũcio, thithino yake ma nĩwoyaga tĩri kau, nawe rĩu nĩrĩo ituĩro rĩaku. Ũguo nao mangĩtwĩrorera, kana ona arĩa mekĩte ũndũ ta ũcio, rĩrĩa mũrerorera ng'ano ta ici nĩ wega mwĩrutage. Mũkerutaga na mũkamenya atĩ kiugo ta kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩ hinya mũno. Ũcio nĩ Ngai we mwenyewe waririe. Nĩ Ngai waririe ciugo icio. Ũguo nĩ mũhĩtagia andũ arĩa mwĩkaga ũguo. Na hihi andũ ta acio mangĩkinyĩrĩrwo nĩ video ta ĩno rĩ, ciana ici rĩu irathĩnĩka nĩkĩ? Na ithe wao nĩ agũrĩte kamũgũnda, kaĩ mũtangĩmacokeria kamũgũnda kao? Rĩu kamũgũnda kanuthu nĩ gatũ. Kau ona kangĩgũteithia na kĩ? Kamũgũnda kau ona ũngĩendia ũngĩrĩa thikũ cigana mbeca icio? Wanjĩra nĩkũ? Kĩnangobu. Kĩnangobu mũgũnda nuthu. Kongima mbia cigana? Ti nyingĩ. Nĩ tũbia tũnini mũno. Ũigua andũ amwe nĩ marĩ wana. Na rĩngĩ no ũkorwo nake na wake na no karĩa arakinyĩra. Ĩtiguo? Nĩ mũhĩtagia andũ arĩa mwĩkaga ũguo. Angĩkorwo no mwĩrorere video ĩno, cokeriai andũ aya mũgũnda wao na nĩ mũramenya biũ biũ atĩ nĩ baba wao wagũrĩte. Rudishieni hawa shamba yao. Ni ya nini sasa, itakusaidia na nini? Rĩu cũcũ woya mũgũnda ta ũcio rĩ, nĩ to kũrĩa ũkũrĩa ciana ciaku. Ona ta thaa ici ũngĩrũmĩrĩra rũgano rwa ũngĩũĩ ti rwega. Yes. Ngai ndakoragwo ahana mũndũ. Ngai nĩ arĩhanagĩria. Ũguo rĩ, ngwendaga kũ make those few remarks na njuge pole sana kairĩtu nĩ macio mothe ũgereire. Ũkwendaga kũngeithia? Hatirĩ na thĩna no ũngeithie. Rĩu rĩ, ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũteithia hihi na nyũmba, no ende gũkũrĩhĩra nyũmba ũguo. Ĩtiguo, no ende gũkũgũrĩra diaper, no ende gũkũgũrĩra nguo cia mwana, no ende gũkũgũrĩra gĩa kũrĩa. Na hihi process ĩyo tũrakiuga ya mũndũ ũĩ process ĩyo kana mũndũ ũngĩenda gũteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ na process ĩyo, hau ona no nyende ngorwo ndĩ included. Nĩguo rĩngĩ ũkorwo nĩ mwana ta ũcio rĩ, tũmenye ũrĩa tũngĩka ũndũ ũcio, no ũtũhũrĩre thimũ. Although twarĩkia nĩ ngwenda tũtuĩrie ũndũ ũcio wega, ona niĩ nĩ ngũhũrĩra mũndũ thimũ ndĩmũrie ũrĩa gũthiaga, nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ macio mathiaga, tũmenye ũrĩa mwĩrĩ ũthikũragio, nĩkĩ gĩbataranagia, nĩkĩ ũguo ũguo, tũmenye ũrĩa tũngĩhandũ kaũndũ kau. Ĩtiguo? Nĩguo. Sawa, heana namba yaku ya thimũ haha. Rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 07 455 233 16. Cokera. 07455 233 16 kana 07. Ĩyo nĩ njiganu. Tiga kũheana igĩrĩ, mũndũ aheanaga igĩrĩ ũgakora nĩ wa confuse andũ. Ĩyo nĩ itherũ tiyo njega ũhũthagĩra biũ. He hĩndĩ ĩhoraga. Bas, rĩu no ũheanĩte ĩyo. Ĩyo nĩ njega mũno. No ũthiĩ ũhe namba andũ namba igĩrĩ rĩngĩ mũndũ agakahũra ĩno ũguo, you see. Ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Pauline Wangari Gathoni. Pauline Wangari Gathoni, thengiũ mũno. Mũndũ ũngĩenda kũgũrĩra Pauline kĩndũ, mũndũ ũngĩenda kũmũgũrĩra tũkuo twa ciana, tũ diaper, kũmũhe wĩra, angĩruta ena kana karĩa gake, hihi no ũkorwo wĩna wĩra handũ hega na no ũhote kũmũhe wĩra arute na mwana ũrĩa wake. Hũthĩra namba ĩyo kũmũhũrĩra na tũmũteithĩrĩrie nginya tũgĩtigĩrĩre nĩ erũgamia na tũtigĩrĩre kana nĩ gakĩona gĩa kũrĩa, nĩ kona karia ũguo kaũndũ ta kau ũguo. So njuge Ngai wa muoya mũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera, na arĩa mũtasubscribĩte mwĩtĩkĩre gũsubscribe. Niĩ njĩtagwo Saimo K, namba itũ ya thimũ nĩ 0724 33 33 13. Asanti sana. Itanarĩkia ngũririkanie we mũciari wĩ hau na wĩna mwana waku, kana we mwanake wĩ hau, kana mũirĩtu, kana we mũndũ wĩ hau wĩna interest ya kũmenya ũhoro wĩgiĩ video editing and video shooting. Basically nĩ production ya no wende hihi gũkorwo atĩ nĩ wendaga gũtuĩka director, no wende gũkorwo nĩ wendaga kuoya movies, nyĩmbo, gwĩka content ta ici muonaga tũgĩka gũkũ. Nĩ ndũĩ kũhũthĩra camera, ndũĩ gwĩka editing, ndũĩ gwĩka setup cia maũndũ ta maya muonaga tũgĩka gũkũ ũguo. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo wĩna interest ya kũmenya maũndũ macio gũkũ, no tũkũhe kamweke kau tondũ nĩ opportunity tuonire nĩ njega tũngĩhe andũ tũtikamaime. Tondũ rĩngĩ nĩ ndahũragĩrwo thimũ mũno ũkaigua mũciari akĩnjĩra, Saimo, ndĩna mwana wakwa ĩ na nĩendaga kũmenya maũndũ macio ĩ, na rĩngĩ kũrĩa tũrathiĩ kuona thukuru nĩ tũrona ciĩna goro mũno ĩ, ũngĩtũteithia atĩa? Na nĩ ngoretwo ndĩna students gũkũ, student aingĩ angĩ tũkaruta wĩra nao gũkũ, makona mawĩra wega ũguo, ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria kawĩra gake, mũndũ nĩ ambĩrĩria gwĩkaga content ciake, ũngĩ nĩ atuĩka music producer, nĩ ambĩrĩria kuoyaga andũ nyĩmbo. I have people who can testify, andũ mangĩrũgama haha na mũgeni twathire gwa Saimo ũguo, ona itarĩ ndatangatha haha, o kũhũrĩrwo tu thimũ ngamera moke ngamahe opportunity ĩyo, na ngĩona nĩ wega onawe no ngũhe opportunity ĩyo, ũngĩkorwo wĩ hau hihi no ũke gũkũ na nĩ tũgũcharge kĩndũ gĩtarĩ kĩnene hihi ũgĩcompare na ũrĩa gũchanjagwo kũu kũngĩ, because we want to empower youths. Na ũngĩtũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724333313 no waranĩrie na ithuĩ na nĩ tũgũkũhe mĩtaratara yothe na maũndũ mothe marĩa marabatarania. Asanteni sana na ndĩmũtigĩre hau na njuge Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much.